Ah, bata wa kuonana na ndagĩtarĩ wa specifically a gynecologist harĩ mũirĩtu rĩ nĩ ũrĩkũ? Tondũ he andũ ũiguaga nginya na and most of us twanekora hau, tondũ ũgekora rĩrĩa woha nda nĩguo ũmenyaga haya, anga nĩ bataraga Atĩa? anga nĩ bataraga gynecologist. At what, nĩ he bata wa ũngĩhota tia na ũngĩhota kuona gynecologist tene nĩ gũkũgirĩrĩria maũndũ mahana atĩa? Kĩu nĩkĩo rĩrĩ, kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ona tabarĩra ici, kĩu nĩkĩo. Na gyna nĩ ndagĩtarĩ wa atumia. Atumia. Wa health ya atumia. Wa gũkũ rĩ, ona mũtaratara ũyũ twĩ naguo, ũyũ tũraria naguo rĩ, githĩ ti boy boy nĩ rĩrĩ, nĩ handũ haragĩrĩrio maũndũ, yes. Maũndũ na nĩ ndakaraga tondũ wa rĩrĩ, akorwo nĩ atumia a CWA, a guild, Ah, sure. a mothers, ndiũĩ kana o nĩ mathiaga gũgakinya hĩndĩ makaria ndeto icio. I don't know. Tondũ nĩ very important angĩkorwo mũtikwarĩrĩria ũhoro wa tũirĩtu twanyu rĩ, na gũtũnyitaga gĩthomo ta rĩu, tondũ gĩkirie kũhingwo, nĩ gĩkũhingwo kiumia gĩkĩ twambĩrĩria rĩ, nĩ andũ, nĩ atumia igana mathondekete forums, ka forum ka gũthiĩ gũikara thĩ kĩboi kĩu twauga ĩ na marĩrĩrie gũgoka rĩrĩ hiyo na mũtaaramu. Na hagĩe na mũndagĩtarĩ mwega, preferably wa mũtumia ĩ, atarĩrie tũirĩtu twothe kuma tũrĩa twĩ standard 8 nginya tũrĩa twĩ form 4. Form 4, right. Maigwo handũ matarĩrio, karĩkia kaigua ta kahutio rĩ, ta rĩu nda ya kĩanda rĩ, ta rĩu kwaga period na nĩ kambĩrĩirie na gagatigĩra kũu gatagatĩ. Kana ruo. Kana ruo, dysmenorrhea rĩ, nĩgetha ĩrorwo kana nĩ rĩrĩ, kana nĩ endometriosis, kana nĩ nyamũ ĩgwĩtwo infection, endometritis nĩ infection, kana nĩ adenomyosis. Rĩu ũndũ ũcio rĩ, we arauga ruo na nũ ũrĩa maugaga moka gwitũ, maugaga atĩrĩ, "Ndĩraturwo nĩ nda." Oh yeah, because rũkoragwo rwĩ ruo rwa nda na Rĩu no nĩ kiugo kĩu rũgĩthiaga nda rĩmwe. nakĩo rĩ, tũtirĩ meaning. Kwĩna nda Rĩu ndarĩ- ndĩraririkana ithuĩ tuoragio nĩ nda ya irio kana nĩ nda ya mũtumia. Exactly, nĩ nda ya irio ĩ, kana kana nĩ nda ya mũtumia ĩ, kana nĩ ya mathugumo ĩ, kana nĩ ya ini ĩ, kana kiugo gũturwo nĩ nda rĩ, kwĩ ndagĩtarĩ mwega rĩ, Nĩekũgeria no nginya orangĩrĩrie, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, wĩra ũcio wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria primarily kũrĩa mũciĩ, ũke gwĩ social groups. Akorwo nĩ arũme nao rĩ, tũkũrĩa mbũri hĩndĩ ĩno mũrarĩa mbũri, mũira mũrĩe mbũri rĩ, cirai atĩrĩrĩ, anake meragwo atĩa, airĩtu meragwo atĩa, tiga gũthiĩ kũhũrana mũciĩ, instead mete mwarie na ũmonithie. Rĩu koguo rĩ, nĩ kũrĩ na forum icio cia tene cia old culture rĩ, itigateo. Ithuĩ mahinda maitũ rĩ, maũndũ mamwe twathomithagio twagĩthiĩ kũrĩa kũrua, hĩndĩ ĩyo wĩ kũu wĩ thingira wa kũrua rĩ, nĩ twagĩthomithagio tũmaũndũ tũigana ũna. Airĩtu nĩ maraga gĩthomo, airĩtu nĩ maraga gĩthomo, airĩtu maragĩa nda, agacoka ndanamenya nĩ oha nda, aikara mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, rĩu akaigua ruo rwa harĩa kĩanda, akaigua na agacoka akanotithia atĩrĩrĩ, na anga ndinona period yakwa. Na harĩ ũkũnjũrĩtie ũmũthĩ, akanjũria atĩrĩrĩ, kana mũndũ ena nda nĩ onaga period? Rĩu ngamaiguĩra tha ĩ, tondũ rĩu rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo erĩtwo nĩ a tatawe, nĩ a cũwe, nĩ a nyina, nĩ a ũ, nĩ gĩkundi. Inyuĩ ikundi cia makanitha mũreka atĩa? Ikundi atumia mũreka atĩa? Mũtithiĩ mwĩte airĩtu acio mũmata, kana ona gĩthomo kĩa rĩka rĩ, gĩa Sunday rĩ, kana nĩ mitha, kana nĩ ndũrĩ, mũtitigwo airĩtu othe, mũndũ wa kuma form 4 njoka nginya standard 8, matigwo mũkamatarĩria. Ona hena ataramu maraigaga atĩrĩrĩ, kaingĩ andũ rĩrĩa me handũ within environment moĩ rĩ, nĩ makoragwo me you are uptight. Nĩ ta gũthiĩ gũcirithĩria mũndũ gwake, nĩ agũkũhota. Koguo ona ndĩrona thikũ ici kũndũ kwega, ai, ciana ici ikarutwo handũ, mũgathiĩ mũgatembea, kana ona mũkũrĩa waru cia cigana, mwathiĩ handũ mũthiĩ nĩgetha ciana icio ikamba na ciana ithaka maka relax, makahota gwĩka atĩa? Na mendane. Kũhingũka ngoro rĩu. Aya andũ ũngĩmatwara maikare o ũramona. Rĩu mĩrimũ ĩyo tũrauga rĩ, nĩ twagweta ĩigana ũna. Ndagĩtarĩ, twĩna kĩũria na ndingĩenda kũhĩtũka gĩkĩ, nĩ kĩa Ĩ, ũria. bata. Ũria ndagĩtarĩ mwana wakwa ena kahinda rĩ nĩ atahĩkaga na kũhara na kũharwo sorry kũhara na kumwa na tumbo is it okay is it normal? Kwanja kiugo kĩu tumbo nĩ twakanania oro rĩu tondũ tumbo ndĩrĩ meaning no ti normal. Ĩyo nĩyo twĩtaga rĩrĩ dysmenorrhea. Hĩndĩ ĩyo ena period rĩ ena dysmenorrhea na he kaũndũ gathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo around the same time tuonete mũno agakorwo nĩ ũndũ wa matissue maya arahũthĩra rĩ na mangĩ nĩ ma, na, ma, na maborogotũ marĩa ma period rĩ akorwo nĩ atonyirwo Tampon. nĩ gĩ tampons rĩ ũgakorwo nĩ atonyirwo nĩ gĩko ũkona mwana ũcio nĩ arwara mwana ũcio aturagwo nginya ndangĩhota gũthiĩ kĩrathi mwana ũcio agaturwo nginya hĩndĩ ya period agaturwo nginya agathithina nginya akahiana ta angĩringĩka ona e kanitha rĩ mũthenya wa Sunday rĩ nĩ ekũigua thiũrũra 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 rĩrĩ rĩngĩ akaigua no akomire Atĩrĩrĩ, akoyanĩrwo ngũrie nĩ atumia agatwarwo nja ndagĩtarĩ tondũ, kanitha-inĩ periods igĩũka rĩ icio PMS he andũ maharagwo ĩni tondũ fine hormones nĩ iracenjia structure nginya ya mĩthĩĩre ya irio exactly indo ciothe koguo kũharwo na gũtahĩka rĩ how should she deal with it agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩho twauga atĩrĩrĩ nĩ agĩrĩirwo kũrorwo kanyamũ kau kangĩ hau step ya kerĩ rĩ nĩ angĩkorwo ena ka infection rĩ ĩtagwo toxic shock syndrome toxic shock syndrome nĩ kũrĩa arutire ciĩga icio nĩ igĩaga gĩko kwanja cia atumia gũcinda cia arũme rĩu ciagĩa gĩko gĩko kĩu gĩkambata gĩkagĩa na infection ĩyo ĩgathiĩ ĩgatuĩka systemic ĩgathiĩ na kũrĩa nyama-inĩ rĩu gũturwo gwake kwa nda rĩ ona ndaraturwo no nda ĩrĩa uterus cramps ti cramps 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 rĩu ciho ĩ tondũ nĩ gĩko nĩ thakame ĩraitwo ĩ yes na ngothi ya uterus na ngothi ya uterus ĩ no rĩu rĩ ena infection yumanire na indo iria arageria kũhũthĩra na inyuĩ atumia na inyuĩ athuri mũgũragĩre airĩtu anyu taurũ cia ũtheru taurũ cia ũtheru njega In fact, oh my God, mathaa maitũ nĩ mathiangu mũno ndaigua Simon akĩnjĩra tũrĩkie no nĩ njũĩ. In fact, ona ndonaga ndereti ya ũhoro wa kahinda ona athuri magĩrĩirwo nĩ kũingĩrio into the exactly nĩgetha conversation. akaneanage rĩrĩ ciringi ingĩ ta 500 ĩ itanerwo nĩ cia kĩna Akaiga tu hau ĩ akauga atĩrĩrĩ na ici maitũ rĩ ici kairĩtu gakwa rĩ no ũgũre kĩrĩa tondũ ũrenda yatũcokia harĩa tumire Ĩĩ. ta imagine mwĩna thĩna ũrahuha mĩrũri na ndagĩtarĩ nĩ ũĩ ũcio ndikũũtarĩria then mwĩna no, there's something called period poverty thĩna wa kahinda in that no arũme inyuĩ no ba wawe wehang'ĩra nda ndagĩtarĩ ona wakoma No maĩ na thamuni na maĩ na ngaumagara. thamuni that is it no mũirĩtu rĩ it's not just about kũrĩa na kũnyua kahinda nĩ goka ndũrĩ na mbia cia kũgũra taurũ ona arĩ kĩo angĩ marohanda tondũ ũrathiĩ ũrakomwo nawe nĩgetha ũheo ciringi ona taurũ cia taurũ cio ti ciringi 50 na nĩkĩo ndakaraga mũno ngĩona thirikari ĩkĩrega gũtua maũndũ mangĩ free of charge tondũ ithuĩ twakiugire kũhianage ũguo Kũhianage nĩ rĩrĩ gakĩoha nĩko koĩ ũrĩa Karĩina. karĩina koguo na inyuĩ athuri rĩ mwagĩa we mũrerere wa kĩhĩĩ tiguo mũrerere wa very kairĩtu different ona ngĩona okay fine na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndereti ya tampons na nĩ tũrĩarĩria but the one thing is hygiene is very important Hygiene, he hygiene. andũ ũtangĩtwarĩra ta nĩguo ndonaga egũthata egũthatio nĩ rĩrĩ nĩ kwaga kũmũhe ciringi icio 500 ndũgatuo heane onakorwo nĩ ngiri extra reke mũirĩtu agũre tũindo ona tũhĩtĩrĩri tũu twa na thĩinĩ rĩ tũu tũtonagwo rĩ na nĩ ta rĩu yagĩrĩirwo nĩ gũcenjio after like ĩĩ ona mũthenya ũmwe mũirĩtu ona gũgĩcenjia ta maita matatũ mana ona tiga ũguo ona kĩrĩa ona nguo ya thĩinĩ ya mũirĩtu ndagĩrĩirwo nĩ gũikara Atĩ atinde nayo. atĩ mwaka ũmwe ndũrĩ wagũra nguo ya thĩinĩ But Aca, tũtiendagwo twĩrĩ twendagwo kahĩba kahĩba onakorwo nĩ ikũmi nĩgetha tũgagĩthambĩka Tũgathambio. na tũkanĩkwo wega Riũa-inĩ. tũkoma na tũtirĩ goro no rĩu athuri na atumia nĩ inyuĩ tũkworotete ũmũthĩ nĩgetha mũrere ciana cia airĩtu wega rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ tũkauma hau tũthiĩ rĩrĩ tũtware mũthuri mũirĩtu ũyũ nĩ arĩkia kwambĩrĩria kuona period Nĩguo. nĩ ambĩrĩria kũgĩa na ma infection nĩ areherwo mangĩ Rĩu nĩ andũ aya mena ndũgũ nĩgetha Simon ndagatũingate rĩ he mũthuri woria atĩrĩrĩ atĩ ũtarĩrie kĩrĩa gĩtũmaga ũtwĩre tũrĩe maovacado na ũteithio wamo thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha tũrĩkie ikondo rĩkoragwo na maũndũ mo ikondo na iria nĩ ũndũ ũmwe Ikondo rĩkoragwo na indo iria ciothe ciendagwo ona athuri kuongerera hinya, tondũ mũtigacoke kũnyua Viagra na mũtigacoke gũka gwakwa. Gĩkondo rũcinĩ na gĩkondo hwainĩ gĩkoragwo na indo ta 20. Na ndingĩenda kwarĩrĩria makondo na ndagĩka 2, ingĩenda handũ ngũheo ndagĩka 20 nĩgetha njĩre athuri rũcinĩ akarĩa gĩkondo na hwainĩ akarĩa na akahe mũka. Nĩguo makarĩa erĩ hamwe. Makarĩa erĩ nĩgetha magĩe hinya wa gũciarana na, ma, na, na, na hinya wa kwendana na, ma, na, na, na indo icio nĩ heane nĩ Ngai. By the way, nĩ ona rĩtwa rĩu ikondo, avocado, nĩ rĩa Central America na rĩminaga ciĩga cia mũthuri icio icuhĩte mĩrigo. Ndagĩtarĩ, tũrekwa tũngĩkuona. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathiũkire. Na ũngĩenda tũcire ona cira wa makondo, ũngĩenda tũcire cira wa athuri nĩkĩ kĩratũma maremererwo nĩ wĩra, atumia kĩrĩa kĩratũma more, niĩ ngoragwo Thĩka, handũ hetagwo Standview Building opposite White Line. Haha nĩ White Line harĩa matatũ cia gũthiĩ na Makongo, Makongeni. Mũkĩra ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ũkuona na nyandĩkĩte na matemwa manene, Dr. Inyathiũ Kibe. Na rĩu nĩ tũrakire gathibitarĩ, gwĩ kũndũ tũronanĩra na kũu kĩanda, no ũkwĩrĩrwo hau rĩu hau. Kei ndĩmũhe namba ciakwa na mũtikae gwĩciria atĩ no ndĩmũthondeke nakĩ. Na thimũ. Na thimũ 0722 534444, 0722 53 4444. Twarĩrĩrie ndeto icio tũkwaragia cia kuoha ihu kana rĩrĩa rĩremereru, kana cia mũthuri ũremereirwo, kana cia mũtumia ũra dry up. Ndeto icio ciothe ciendaga kwario kiriniki-inĩ. Nĩguo, thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Maũndũ mangĩ rĩ, nĩ njũĩ Karanja nĩ mũkaga nake gwĩbanga. Nĩ mahotaga maragio hwaĩ-inĩ. Kwarĩrĩrio hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa Sunday. Ndigũkĩenda ahũrio ĩ. Na nĩ no nginya ndĩrabatara gĩtoero. Nĩ twathagwo. Ĩĩ, nĩ twathagwo gũkũ. Thengiũ mũno. Thank you very much. Yes, mwĩrĩ wa Kameme, reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa, na ngakĩhoka atĩ he kaũndũ wahota gũkorwo ũkĩona no wakĩigua. We ũngĩenda kwarĩria ndagĩtarĩ, no ũmwandĩkĩre ndũmĩrĩri. Kaingĩ nyonaga nĩ akoragwo akĩrigitana, koguo ndũmĩrĩri nĩ acokagia na njĩra ya naihenya mũno. No toguo wakiuga, ndũngĩrigitĩrwo thĩinĩ wa thimũ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrabatara, nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya ũthiĩ thibitarĩ. Na ririkana nĩ mwĩrĩ waku kũhe bata mũno makĩria. Ikereka rĩrĩ rĩũkĩte tũrakorwo tũkĩarĩria ũhoro wa kũrera kana raising boys, kĩnjuge kahĩĩ nginya gatuĩke mũndũrũme. Tũkũnyitanĩra na Reverend Doria kuma kũrĩa mwena wa Nairobi North Presbytery, nĩ clerk kũu, nĩgetha twarĩrĩrie, tondũ nĩ tũrona an era ĩtuĩkĩte atumia nĩ matuĩkĩte too empowered, arũme matiũĩ kũ deal na mũndũ ũyũ empowered. No ona tũtanakinya kũu rĩ, kuma age ĩno ya kahĩĩ nĩgetha atuĩke mũndũrũme ũngĩtua matua, ũngĩetha, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Reverend Ndoria. Ikara thĩinĩ wa mũtambo na ririkana no ndĩ na mweke wa gũkũnengereria cekeri harĩa thĩinĩ wa *317#. Gũtũma nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000.